Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. I love that. Good morning.
Manyare moko makwa nake Christian ashusho watoera amehesabu akaona ni baba tu. Ala mimi nasema ni Mungu. Nimehesabu. Nakuhesabu. Nimehesabu. Nakuhesabu. Nimeongeza. Nakutoa. Nikazidisha. Nakugawanya. Dewe guy. Thank you so much, Christina. Shusho rwimbo rwega muno tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ. Tuesday. Therapeutic Tuesday with the therapist. Kinyanĩra cirĩ handa thaa 8. A very good morning. Ndiage kũnyita ũgeni kuma itigana mũthenya wa yesterday. Na ndĩrehoka nĩ ũraire wega na warahũka wega Ngai nĩ akũmenyereire. Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ anyenda. Ndahũra mathabu mothe ma kuongerera, kũruta, kũgayania, gũturanĩra ciothe marũri macio mothe. Ona nĩ ndĩrona nĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ the 28th of January 2025. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũhe gwa kũroka. Kũrĩ aingĩ mangĩrokire na marute na mahinyie makĩria wa ũrĩa ingĩhinyia. Nganyiha mũno na nĩ njũĩ ti kwagĩrĩra nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Ona we ũtarĩ ha kũroka Ngai akũririkane na nĩ akũririkanĩte wona wa mwĩtĩkia na wa mwĩhoka. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe athikĩrĩria kameme. Twĩkĩte mathabu tũkona aca ta makatĩti milioni 20. Magaikaikara makauga atĩ ti milioni 30 thĩ yothe handũ ya rũma woi. Tũkanyiha tũkauga nĩwe Ngai. Mathabu maya mothe nĩwe Ngai. Ũgima wa mwĩrĩ, thayũ wa ngoro tondũ ũcio nĩ wa bata mũno. Ngai gũtuohera mawĩhia maitũ, mehia maitũ. Tũkiumana na tũgĩcoka ũgatũhitha, ũgatũtongoria. Tũkauga mathabu macio mothe nĩ Ngai. Wahoya ũguo na twetĩkia atĩ macio na marĩa mangĩ tũtakũhota kũririkana ũmũthĩ mothe nĩ maku Ngai. Favor gwĩtĩkĩrĩka. Tuone kana tuone. Ithaa rĩa mbere tũigua kana kũndũ gũkũ gwĩ cai. Ithaa rĩa kerĩ tũkorwo twĩna therapist himself, Dr. Bishop, His Grace, His Eminence, JJ Igetai. Ndagĩtarĩ kuma kũrĩa Priesthood Church. Mageca ma mũtũrĩre. The theory of letting go. Kuma hau tũtwarana na Bishop nginya rĩrĩa agũtũtigĩra kĩrathimo kĩa mũico. Na nĩ njũĩ nĩ egũtũrehera my Lord Bishop mũthee. Tũgacokia ngatho. Karibu sana Tuesday, terrific Tuesday. Na niye jetagwo Baby T. Good morning. Good morning. How are you, T Master? Wow, Baby T, good to see you this morning. We thank the Lord for another day. Yeah, it's like I've never seen you for a very long time. I tell you. You're looking very, very beautiful. Asante. I love your new dress. It's actually not new, but ni asante. Yes, I love even the new style ya kuhakindu mutwe. My Sunday clothes. Yes. Rĩu mũthĩ rĩu maguta marĩa megũkũnota ma Jumapili. Na nĩngũririkanagia na ndirĩ ndanoga. Manyaya njĩrire atĩrĩrĩ. Wa mbere ndũngĩgata favor. Ndũngĩgata favor. Koguo favor ya therapist witũ nĩwe twĩnake ũmũthĩ. No nginya akorwo enayo tũtingĩmĩgata. Yo ndũngĩgata. Nĩwe wĩkuo kahinda-inĩ gaka. Yes. Wa kerĩ ũgatĩa maguta. Urie no nyue. Yes. Uhuruke urie no nyue. Nigetha nake Ngai agagũteithia. Amen. Riu no akiona na nĩ nguo ciakwa nĩ ndukanu. No, ona utakihana ate tare cai turanyua. Imagine ngĩũka ũrĩa ndarĩ gũkũ Friday. Ona akĩrĩ kĩrumi. Ona mũthĩ ndũngĩ ũrĩa wekĩrĩte Friday rĩ. Ũgũkĩgũithia nginya mũtungatĩri. Ona no agakũgwa rĩ. Ta kũtha kwaga thoni. Koguo at the right time, doing the right thing at the right time. Good to see you. Kae ndũkĩhana tare cai tuokai. Ohana muhes.
Kande campaign ekuhereirie mahana muheci ona ngwicira kindakuona ndi haria ri nguga ni muheci woka Miru FM yana ati huyo ni Kalure anasimama gavana. Hapana. Amekuja interview. Hapana. No nginya tugagika uguo. Agimaka uguo hana mama kanisa. Mutumia wa mutungatiri. Udira roke ona gwitu demo gatoreko padri matikere atumia koguo au ne magwa akaba mageuga CWA washwa mutigezuka te hana mutumia wa father ne mane mai acio ne marora tugakeshokeria ngai ngatho neguo shwa. Good to see you baby top, you looking very very beautiful. Asante.